ngatho nyingi muno mwiroreri kuma guku gwitu na nitukenete muno ni tondu wa gugithii na mbere guikara hamwe na ithuĩ no tafari ya kwibanga iri imwe kwe mwe kuma guku DSM Place ndi na ndagitari Kibico haha na ndi na Mbugua Mumbi njitagwo muthoni wa Kefas ni thiite na mbere ngionaga ndumiriri cianyu iria mukinyandikire guku mwena wa 21182 na iria murakinyandikira kuria page ni itu ya Kameme TV Kenya Facebook ona page yakwa ya muthoni wa Kefas na imwe ni ngugithoma tondu tukiri ha nigetha tugicokie na andu ingi muno maraiga me hamwe na ithuĩ hari grupu-ini itagwo kwibanga na Kameme TV mamugeithĩtie muno na andu angi anene haha no riu ni undu wa mahinda na ndiona twi segment ya mwisho ri no horo ria twinaguo ni kiondo kiritari inde tukuma acknowledge tugithia na mbere he kiuria ki haha my husband believes that hizi ni siku za mwisho na mtu hafai kusave kitu this religious beliefs has finished my marriage hata natoka hivi karibuni ucio no tugukimuithia from a counselor's point na from kiria wa Monica wa Kariubangi South he maundu meri Dr. Kibico aiga ati savings ndingi gutongia na ndungitonga utari na runi nima tugatiriri tugucokia wake famuriega ni irungu wa Shamari maragwa ndutaga wira kware ciringi 800 hard payday no ndire account ingita ati angeteithia muranyita ciuria icio ni advisable kware ni advisable gukorwo wandikitwo na no we yandikite yani we mwandike na no uruta biashara Sir Nixon Burwa ndugire Kidaruma ni ndirona andu ngwicia tukwamba gucokia icio tatheria haria ndagitari Kibico tondu wa Monica ni we aroria kiu kia runi na ndaiguria he maundu meri Dr. Kibico iga ati savings ndingi gutongia na ndungitonga utari na loan tatheria hau wekaga uguo savings ino la mekire twibire kuga no nginyoge na goal na objective yayo twakwira atiriri to muthe nginya kwenda gusave milioni 10 nigetha wake nyumba uge receive ga ciringi 1000 kwa muhano 5,000 o mwisho wa mweri mwaka na 60 miaka 10,600 magana so ugakinyia milioni 10 ciaku ri so mundu asevaga ukaiga handu ngeta ku access we loan nigetha hote gwikuria na loan ru rwaku ukinyanirie kindu gekire na miaka 20 ugikena miaka 4 itondo savings ciaku ni gutuma wagie na gukwihoka ona tigato savings ciaku ni tigutwa kura andu mendaga gwika ri objective yaku rigana kana goal yaku ri ha ikuhanaga ri niguo mundu ndakwiuria mbeca ici ndiriga ciaku ri ndiraciga nigetha ngahingia itanya ririku na riu kiria mundu ekaga kura ni tugire na Mbugua Mobinet mundu asevaga handu atagucikinyira no ngihota kugia na handu ngiheo ka mukombo na no nginya iketego cost of finance nigetha kimenya urasha jo mbeca cigana interest uthio weka undu kau nigetha urihage na mbeca icio ciaku tugire atiriri acio madamu magamoni kocio ungirikia kuriha loan waku wage gukometi mbeca icio irarengagwo ri nduricionaga kuo mundu succeedaga na agakura ni gukometi kiria mundu nago mwisho mahinda maria mothe wonaga no gakiiga handu fulani kuo loan ti roru rena mwerekera so kiri ucio Shamari uri horo wa ruta wira kware na ari hapo ciringi 800 hard pay na ndari account ne gatho berenene tumucokerie gatho ni gwitikira kuruta wira muritu muno kwitikira kuruta wira muritu muno na keitikira tondu ni agikoretwo andu angire mararemwo ni wira ucio namba 2 ne gatho ni gutia wira wake namba 3 ne gatho ni kwaga kuira mbeca icio no tumuthaithe muno ahingure account kana nega sako handu kana gabegi karege hakuhi ahingure account to as long as mbeca icio ni cia kuma guoko igathie kanua igatigara ndururu na akungihotekeka kurono kuhotekeke handu haguciaga o muthenya ikono kuhotekeke afangane na mumwandiki kungihotekeka amurihage hi either thini wa kiumia kana ciumia ikono kwale mwandiki mwega na kwale mwandiki mwega ndira ya bonus na in fact kono kuhotekeke igathira through account directly no kungira magutuika arirehagwo na o muthenya 800 ri kuruma no ahote no tweetwa na ngoro yake yothe atu atiriri ni ndirehagwo 800 ndihagwo 5 matatu ageka atia agatwara fegi kana agatwara ciothe fegi agacoka akaruta kanyamu karia arenda kuhuthira by the way ciringi 800 thiini wa muthenya mbeca nyingi muno ni tumuthaithe ahingure account na tamutho ndikuteithia botige mutho ndikuteithia ndungi muno aria mandikitwo tawe na acege ithuĩ twiyandĩkĩte arĩa mandĩkĩtwo tawe na acege ri aria maratũthikĩrĩria ri hari kindu gitagwo atiriri voluntary contribution hari pension scheme yaku ri
no uthie were mukwandikia atiriri aikorwo anengaga 20,000 ri ni nguongerera ciakwa 4,000 after miaka tugathie urute na ukaheo faida yaku itagwo voluntary contribution ndikana wanyita hau tondu muthoni hau wikire ki no kururire hau mundu athie akera employer munengaga 12.5 muheaga 12.5 ndota 7.5 oka 20% ndela kuongerera 2% on top icio ni ciaku no ucoke cithindro anytime at your leisure riu ri ni undu wa andu amaki kategori-ini ino ya Nixon bro ndugire ati no ukorwo wi mwandike na no wiyandikite yani wi mwandike na no uruta biacara yaku tago side hustle side hustle tugia terere na education ekuongerera andu aria metagwo expert matwiraga atiriri gutire hingo Robert Kiyosaki gutire hingo ukatuika gitonga biu na wiyagie kibeca agikorwo njira yaku ya kuona beca ni imwe tu hege tutwitaga tena githungu MSI multiple sources of income gutire billionaire ono mwethino wi biashara imwe gutire ona itonga iria inene guku ni bia ukaigwa kwa muhiano so and so ena makambuni 44 companies Salisha Branson 1240 companies kambuni ngiri imwe tugore kuga atiriri etha tushira tungi itondu na gukiragwo nduigaga matumbe maku kiondo kimwe na no akakugwetha atiriri o ti kuga umene urio kwandikite no ti kuga wage kumuhe utungata uria wagiriire ogoro wi mwandike wira ni ndaguthaitha ndukareke side hustle yaku ithukie wira no mikurie kahora na thina umwe twina guokithio ni kuga tena with all due respect wina haka side hustle na ginya ndurenda kwindu mutumia waku mturarega kuruta wira as one team niki tondu riri wakeva gikonwe mutumia wakwa ri ni kundeithia na ka side hustle riria gagakura hakinye handu tuone ni karare hindo njegari ona wira no no riu turajia ka hustle ni urenda gukorwo riho na wi wira-ini ugathukia wira ugathukia haria kabiashara gatiraga so ni wega gukorwo na to income tuiganona no ninge ni ndaguthaitha ndukareke wira waku uria wandikitwo ukorwo ni wa unyarara ona ni kaba ungiuma no gutire gitonga kinjira imwe tu ya gwetha utonga guthiete o kenyokere kaundu kanini muthoni hau hari Mr. Bogwa Mumbi mukwandikia kwendaga kuma thaa 2 kinya thaa 11 no kwirire ungiukira thaa 10:30 kana thaa 11 uhe ng'ombe mahuti kana twire ng'ombe kana ukurie matharu kana ukurie ngurwe kana ukurie kwiro utigage ikendo ara thimo kana itonga henengere kano eno witu kwari gitonga kimwe kia gathimo muthoni riu ha uthikiririe muno geka hello kune kwa ngurwe ada pharmacies magira cigana 200 matiga mbeca cigana kaci 100 cio ni cikio bakeries cia kikio akukunge hero andwa ngukure magira cigana 200 matiga cigana icio ngenengera rutiera marie hero ngure ciaria tuigana magira ngure ciaria tuna yari atwire miongera tutungi twirire hona you see ucio ni mundu ina maundu make maingi muno areka so ogwo Bogwa Mumbi ni undu wa bata muno respect wira waku but between for that kiroko kinya thaa 2 na between 5 kinya thaa 2 ndwike kaundu Saria ka side hustle ingika atia na ndina ingisave atia na ndina mathire maingi ma andu Bogwa Mumbi cokia kiu ingisave atia ndina mathire ma andu kiu ni kiuria kiega na gutire by the way ona ndore twitaga millionaires amwe ungithoma ngano nyingi mana koromera mathire ginya matwikire bankrupt ona mundu ta Donald Trump akidikirwo bankrupt umuthe ni billionaire number 1 umani atiriri ni wega kurora mathire macio maku na wiyurie na restructure tondu mathire ogo ni mathire magire kuriho tondu ni maku na niwe wagirite no ni ugukora mathire maingi woire no limu ni twarie ma woire no limu teru ni twiraga andu atiriri tigai mathire maya mareto ma online ndamuthaitha tigai mathire maya ni mekumunina maya mareto anga kambuni ni kunere ona bengiria yaheana online trust me online kuga mbeca icio ci muhuko na ticiaku na tondu ni mbeca cie ino ekuero ni duona gatoka tokareha wajagia ruo rwaguruo wajia kuriha he mundu rari wabici yakwa ndikumugweta kuma kule na Naivasha all the way arokire na rajirite sincere ya jini ni nginyete mwisho tondu ngeretie ngageria fegi inya
in total ena maroni ma 256,000 feginya ma online 256,000 in total Athite na guothe kire magi ordinary keke mudushu I am talking to you today nari wafishi yakwa Tuesday ena 2.7 million ya maroni in total atire uthisia ni akinyete mwisho fio ona family ni rehete thina ni akinyete mwisho na wamurora sincere uko na ni depressed no uma ndira muregirie oroni ajiroria kiria naruo Agikwira. Kogole please restructure na niweka guthiona kwaria na andu aria magikuhe the creditors aria magikuhe mbeca icio no roni no restructure go ni hina makuongerera mahinda kana hi mukiarĩria ũhoro wa interest na penalties no ni wega kwĩyũria atĩrĩrĩ we nĩ atĩ ũngĩka thĩinĩ wa biashara na twĩra tũrĩa ũraruta hi income yaku ĩingaingĩhe nĩgetha ũhote kũrĩha kiugo kugĩte kia mũndũ atĩ mwandĩke ta ndini kana ũguo atĩ ũkombo nĩ kwandĩkwo kana ndini tukugĩte atĩrĩrĩ maheni maria matatu juga ni matatu mere mabere wa mbere ni odini ti ogai odini ti ogai ni mariati odini ti ogai simple turaria he muthuri wa gwire atire wetagwo Karl Marx na ndicio cigwa rauga ati dini ni ofangiria nene muno na njuru thini wa thi maheni makere maria manene muno ni kwandikwo wira mwandikwo nĩ ngombo ya mũmwandĩki period. Thank you so much. Na he mũndũ njũririe atĩrĩrĩ reke tũcokie kĩũria gĩkĩ tũtathiĩ mbugu ndũndũ mũregi ũguo mwenda ndagĩtarĩ Kĩbico-rĩ kamũtarĩ andĩke arauga atĩrĩrĩ tũngĩkĩaga kwandĩkwo rĩ no rĩrutaga wĩra no ndĩmwĩrire atĩ na nĩ ũmũthĩ ndĩmwĩrire atĩ nĩndakuga atĩrĩrĩ tondu njera ciko bururi-ini ndakiaga kwihia ri njera iriagwo no ndaga kwihia iriagwo no we no woguthura kana kwenda kwandikwo utura yotindikaga iroto ciene kana na no twire aciari atiriri muno aciari na arimu ndukanere mwana waku athomaga nigetha akandikwo kuu ni kumwira urathoma ugatwika ngombo ndukanere mwana waku athomaga akandikwo na turakirwo ni andu matuire matua kuma kwandikwo riu ni macinio nao haha riu segereke tutindike uhoro wa Media Max ondo ni mahinda mago this time for everything nekio itrenda magia president ntiati ni qualification itali ndina ciothe by then agakiriria but everything has its own time ona la marathana na gavana ukera baba wange na tongoria tutongoria ondo ni mahinda mago mahinda ni make ona matana tutantaya kana matana tiate ciare hinge itina hingurwo niwe kugia gaku ciare okuona ondo ri okemera kiaguo thanks for the informative program. Dena shilingi 200. How can I invest in come dividend invest in come dividend shares? Igweroria thanks nima inakuma Kasarani tutumira namba yake ucio ni mukumuthombia tukumena batukirikia show. Okay, I want to know about money market issue ni tukumera icio ni jarie muno na twahunyerera tutina mateithia Wefanga team do you recommend so called one coin investment companies, local or foreign, multi-levels health company maroria kana no to recommend tumucokerie briefly kiu gweka uguo tau ndigikwera tau tungioria mundu Nairobi tole wathie Uganda kana Tanzania ri aigue kindu gitagwo foreign investment oe ni ndu iyo abo mundu Jerusalem starts at home aborore guku within tondu ringi matongeire guku gwitu nete maundu ni kambuni ni kuma invest nacio magatuika guteithika uhoro wa multi-level marketing ni kengwire mundu gwitwo Akeva ri no nginya ike kindu gitagwo due diligence ugithi kuigithia mbeca ciaku no nginya wike mathabu maingi muno we uria atiriri undu ndirathie gwika ri number 1 is it legally structured to ni nde wakiri ni undu ngirwo makinya handu thio defend mbeca ku ngikinya handu ucokerio wa gatatu ri ni undu mugerie is it something that has been tested na gatwika ni rarehe maciaro kuguo ntwiraga andu mundu akambe tiga ni wega gwiciria na kuja but tugaga think big but start small think big but start small and start now if not now it is now todo baria geka by the way the greatest assassinator of dreams is procrastination. Thank you. I earn over 5k to 10 a day. Ucio thuku magiri 5 ataiga 5 na 10 and I don't have an account.
but I'm poor enough and a silent listener. Please help me. Oh my God. Ushukwaja ni mundu murathime muno wimbere muno girano muthenya. Giri 10 muthenya. Ucio ni mundu wageire kroni ebangite wegari na ni ngatho ni undu wa kwibangari. Ageire hibaina wakoragwo o mweri ni arona income ya ngiri ta 20 uguo and so forth. Koguo ri tukiana namba citu ri no twaririe tumuteithie. Ni mukuheana tugithie na mbere. Give me the number for please. Nimututaririe uhoro wa forex trade and what is it about? What about and guciarenda kutariria uhoro wa forex. Nimugwetete tutietie uhoro wa forex securities exchange ti foreign exchange no tukio uhoro wa forex yake kienda exchange uhoro wa kugura share stocks. Muriaga kameme twire more about unit trust and money market uria mundu athondekaga mbeca na unit trust muthodi kuma Ngongu na he mundu kunjuritie atiriri ati mundu akombera thirikari mbeca to uri ukumerite ri ati mundu acokaga guciona atia ndakiriwa te honestly o haria wake makombera ora matwareire ri togu magagucokeria. Thank you so much. Gwiciria ciuria nyingi twageria gukorwo tugicokia mahitia maria andu mekaga hindi ria marasave na ihenya twatigia ndeko ta 8 uguo mahitia maria andu mekaga wa mbere ni gukoroka ona ndungireka kinya ona ngime nyitana mutu na muiko ni gutengera ungihanda mbembe wetagirira kinya iki atia ikure nigetha utue. So mahitia maria manene andu mekaga wa mbere ni guthikiriria ndeto cia andu ugateo ni andu na failures. The powers of negativity are 1,000 times stronger than the powers of positivity. Wakavukwa lemone gukinyira matunda ri augire ni methi na muremo ni ndogo ri augaga njai mahiga ndugathikiririe ndeto cia andu ika maundu maria ona ni magiriire wakona iga mbeca kwa insurance reke macuwe wakona iga kwa stock exchange mihe mahinda mayo wakeriri tiga kutagwo kioneki-ini giaku ni mundu uri ungi. Terminal ya matatu gukurira vita wa Gamasha kwa airport ni ndimemenya wega ri ituraga andu na kuria kugiguothe ituraga no mundu athiaga kwao ndikana wanyita mbugo mundu wakinya stage yaku niho cukaga guotia kuthikiriria ndeto cia andu bari angi ika maundu maku na weyurie wekire uguo niki thina ungi munene muno wa andu ni kwaga patience thina wa muturire. Patience andu akenya aingi matire kindu gitagwo ukiriria patience na gikuyu ni kimbugwa patience ni gukire matire wetereri patience ni guthethuka ni mathethukaga na ihenya muno na ndimenyaga mathethukaga niki so no nginya twike patient. Number 5 tiga kuabota plans yaku don't abort your plans kireba ogitene ukenda gwikari aiko mwathani ndakugirite ri if God has not gathered you together with the ancestors akugeitha gwitina andu anyure eterera undu ucio gakinyanira undu uri ngena guo niriri ni kuiguana ha niho hega ukauma hari urari uturaga wakanga nyumba ugathamira eno wakinya mahiga haha ugathi kuigwa mobina kida waigwa ni kwiro ugathie kwiro waigwa ni nguyo ugathie kwa nguyo kindirio ndu umwe ona mugithiru thamagia raini-ini ya SGR ugwe hena maundu mahitia mangi kuongerera maria ndumeka magicina. Number 2 ni hari andu angi menda kwionania muno ni ndirenda kibisho amenya ni saveaga leke gwire ogoro mbeca icio ciari cia gwika kaundu kana ndugakombere mundu ndugathiurute onogo ni your brother no kurirwo ni undu wa life and death mwana ni murwaru ni ndwari no ndugakombere mbugu wa mumbi nigetha umuonie ni uri mbeca. Number 2 ni tugaterere besha ciothe ukageria gusave utari na kioneki itikie kana urege cihana ime yeah of course no ikuthira oguru nduri na kioneki oguru nduri na itanya ikinyaneru no iguthira kaundu kangi please look for advice. Saruhe mwanake wandika haha witagwo Robert na ugaterere I am 33 years old ndirarutaga wira Afghanistan na Iraq kundu ona ni ngai wahonokirie kundu ingia kwirire kuo and my very young family ego ku Kenya ndimatugerwe tubesha ndacoka ri ndirari na milioni ta 3 thini wa milioni icio 3 ri noigwa wake fa bitu no ni umaga Afghanistan na Iraq na coka Kenya young family arari na milioni 3.5 million thini wa 3.5 million ri giruta 2.8 million ngigura migunda thini wa tutikugwetania tukumagweta ni wararirira kioro ona rauga aterere I am depressed na kihiko giakwa ni guthira kirathira niene ni ndirarihagira my 2 sisters college no nginya kinyo kikinya ria kiwatho ru mundu ona niguo aroria haha agiteithika ate ikinya ria kiwatho no nginya kinyo kwina magoti endora it's very unfortunate hari chugavuga mbogo hari chugavuga cia bata muno uga atiriri andu masik
they should seek cancel. seek mbere ya gwika undu tondu ukone horire mbogwa murie ri kana horire ndagitari kibisho na niguo njikaga kuma gukire niguo twikaga ri etungia ku advice ri tiga igwe kegwire muthoni tiga gwithondeka kire kana tumona andu makuite ne mathiage kaburi tene ni kuigua iru ria turokera mutimia nyina ngari kana ngera panado eo wona guokira ri kana jina na mai twarire murimu ndagitari go to expert na nikio andu metagwo media max mokira program ta kwivanga show mugathomithio mukaigwa maundu maya na kungikorwo wena maratathi mao ri by the way ndukamake okay niga take wrong na mutimia wa muthuri cio ndukamake muthuri waku ni aragira timu na go save 3.5 million ni ciaraga uru na mwene ikairie ndikana nyicio cio bugwa ni ciaraga uru ona mwene araira ho ikairie ng'ombe na to tibesha iri agithia kicaria mwiri tumagithie Mombasa iraguire jamba ekuaga na matanya wega ni atiriri moko matinarengwo kiongo gitinarengwo ngingo ndina rutwo meciria mari oho ni kuoneka ingi ona mune agura bathi njiro nekagwa ona Ethiopian Airlines ni ragwire gukira tugwenda gukwa device ni atiriri no ajie ringi muturire no ambe one ataramu makwira kuri kuhithia mbeca no akwena maratathi macio kama uko na stakabadhi cia kambuni yori no akirio gucaria guthie mundu ciaritwo nigetha thithino yaku icoke moko ni manogaga muno guthie mabũrũri ma nanja he kĩũria kĩoririo kĩa muthuri atiorega ni nyakati za mwisho kwa guo gutire savings tugwete na kuga atiriri we ajirie kwirwo ni guthira ona miaka 2000 ona ni kuri andu maneyuraga makerwo ni pastor wao rekei tunywe dawa muthithwo thi andu 300 tondu irathira ki na je marima na guku rucio gutire thirathira ona mwaka wa 2000 ugioka kurugari turite gutie computer ka utawira ndio guthire rathi gutire thirathira rekei ndimwire uma na muthuri ucio uraheni oguo number 1 ari thini wa witikio wa gikuo nero ari thini wa witikio wa gikuo tondu rucio ni kwiro thi ni rathira uraga mutumia uraga ciana twithare niguo ngomatane katia atanoka meciria macio no ngikaigwa mundu wothe urakwira ona corona twa Biblia ri twiragwo gutire oiki utire ta ngai no oi gucoka kwa mwathani na muini wale bwakeina no we tajera ino we no gucoka kwa ona bishop matioi niki tugiugo guo muthuri ucio ni twaguthaitha na ri corona uratuthikiriria gutire thirathira no turathoma no turarera ciana ni ni jiteire gugetwo guka nikihe giakwa ciana cia kihe giakwa kire form 4 nijeteire gwakinya miaka igana gutire thira niguo riu ri tumerei ati tondu gutiriha turatiriha mundu angihuthira mbeca iria aturite asavete ri na atia mutimia haga mwana ri akogotire ndo ahitanire mieri kenda yathira na ekioneki ya kwingi gikinyanira aiko wasevaga milioni 5 kagura nyumba nani cia kinya ri ndukigure nyumba aiko wasevaga mbeca thomithie mwana na mwana mahinda maguthie mwana cukuru ni makinya ri ndukirihe vithi aiko rwendaga ukage na biashara ni cia kinyanira cia biashara ri ndukienjia biashara so mundu ambagiriria undu uria afangagira kioneki ya kinyanira precisely very precise riu ri institutions cia gusave nacio nitukugwetete nitukugwetete nikugiciria no tukirapa tondu kurikia turarikia mundu rajira muthoni ni yetagwo mweshimiwa Margaret Bote na ni numagerera tabarira yaku na ni njakaga muno geithia pastor ndio kana ndio wetukire pa ti pastor ni ndagitari I'm a trained theologian okay honorable Margaret Wanjiru wa Bote araiga ati umwire ni ndakenire tondu ni andeitheirie mwana wakwa akiona cukuru gwiciria ucio ndugatete kuingiru na ke mwathani aheo gociko matorio Niche tugicoketia nyingira no ngamurori na ndigikwire ati na nguheka mweke gaka tutanagitiriha twatigia ndagika o ta 3 nigetha tugikorwo tugitiriha uhurire thimu njoe cia mwisho fiu ngigitamburaga andu igano na aria tukiri nao haha thiini wa page itu ya Kameme TV Kenya ndiona andu makimugeithia muno na ciuri imwe cia ici Njeri Gathui kuma ku wa Monica kiuria yaku ni giacokio na ngugiciria twakinya hau ri tukuheana no twenda kebe tugeithia tukikona isi tandu eri atatu it's very fast to recognize MCA wa kuria Karati na Watson Weru na no wega kuga ati nitugakorwo na mucemanio wa ciari kuria Ishuga PCA Church kwina mathukuru mugwanja aciari magoka tutumaririe Ishuga Ujiro Gathuine Kihuro Itate
kia Jeneni na kia Ngũrwe kuria PCA Icuga muthenya wa gatatu kwa njia thaa 2 kiroko mukenyuthe ntwamucokeria ngatho wega Beatrice Muraguri ni ngatho muno makiria we mitambo-ini ni njitagwo Mbugua wa Mumbi ungienda kunyona namba yakwa ya thimu ni 0713 02 0000 0713 020000 na mafuku maya makwa ni available ungirienda no uhurire thimu ona kuri uri ona no tugutumira na matatu angikorwo ndungienda guka Nairobi njogo gutumira thiini wa Facebook ni ukuona Mbugua wa Mumbi no nyende uthie rurenda-ini ru wone maundu maria nyandikaga na YouTube Mbugua Mumbi TV. Mbugua Mumbi TV. Thank you so much. Ndagitari Kibisho. Thank you muno na ihenya biu Patrick Kifaru ageithika uri Nyeri na Njogu na Dr. Jenny Mugona Bill Hawa Classic na Karanja na Maina wa Ngũnjiri na Njoroge. Njoroge na mundu itagwo Muruna Nyemenya na Ngugi na Evangelist Kamau wa Rehab na Kifarua na mundu itagwo Kawira na mundu itagwo nyina wa Ngugi. Reke njuge thank you muno na ni mundu ngenda kunyona to Mr. Mbugua Mumbi ugire na tukugena mucemanio tukumwira ni muremenyo ni madam itagwo muthoni wa Keva mundu ngenda kuhura namba ya thimu na ni hure between kiroko thaa 2 kinya thaa 11 ni 0713 530 465 0713-530-465 ona ndi mwandiki wa mafuta Mr. Mbugua Mumbi ni mwandiki kwa litagwo Defying All Odds, a true story rising above adversities in life, personal financial wellness and wealth creation, gandika Demystifying Success, gandika buku itagwo After the 60th Day na ige itagwo transformative and authentic leader of 21st century na understanding investment. Gayoro murathima ikarai mitambo-ini ya Kameme TV kwibanga show ni ku andu maranorwo ndirerwo atiriri ni ndirakimenya andu maraiga tuongererwo ndagika na ndaigua twerwo ni tuongererwo ni bi ni tuongererwo ingikirwo na ndetweyo ndi njega muno na ndirerwo atiri butata twenda mbari ta njokerera itumi umuthi ni ya mwanya basi itumi cia kwaga kigina gia kuigana 8 reasons for savings nikumeheta itumi inyanya cia gusave tugire kimwe muna igaga mbeca tondu wa guthomithia ciana ciake wa keri tondu wa ukuru-ini waku wa gatatu ni korona itanya ya kwambiria biashara wa kana ni ndaga ikara nyumba njega ugathie na ngari njega wa mugwanja ni wendaga ukahithia mbeca ciaku nigetha ukonaga maciaro maku ukuru-ini money working for you itagwo passive investment money coming your way namba icio ngire kindu gitagwo ni gukaga njugire kiania boe ni giukaga ni gukaga murimu ni gukaga ndwari ni gukaga emergency ona bururi-ini ndekera ni president kwitagwo state of emergency ukeigira kanyamu gakwa ndegeta guyukira nako gitumi gitumaga mundu aige mbeca ni kindu gitagwo ku enjoy maica ugathie holiday you also go for holiday to nginya weterere mundu ona maundu maria mangi ona kwihariria kindu gitagwo gukauma thi no ugatigira family yaku kindu gitagwo inheritance icio ni citumire ngumwirite you should leave an inheritance for your generations. Yes, Mbugua Mumbi reke tumacokerie tu tondu high circles are not faithful. What do we do? Circles tije hokeku tondu ni gwika atia ni kiuria kiega na circles ihana o uria tuhana nginya micii nginya bururi-ini ti ciothe itari njihokeku ni kuri na circles njega muno na ni wega kuga ati nie ndi member wa circles na ni ndikugweta ni iriku onake ni ukubatara gwika kindu gitagwo na githego due diligence utaneciria ni circle ino ri geria kumenya nginya history yayo kwa muhiano na gitio kinene gacako karanjirie ciumia 2-3 thiru ri you know no turia tungiuga tutingicemania nayo muthe muthoni wa Keva ti tondu wi mwiritu muthaka thiko 3 kiumia 2 githira nenda gukutwa mutumia ndi tukwenda due diligence na kwa gutisa ciothe njuru tisha ciothe njuru na mundu amenyaga undu muthu muno hari website itagwo Sasla hari website ya betagwo Sasla stands for Sacco Societies Regulatory Authority aria muga capital base ya sacco ehana atia manage tu atia na ikaheo kindu gitagwo ranking igatho kamenyaga nire kuguthie guikia maitho maku ho aya cokera na ba Mbugua tike tukumacokerera ndakwambire mbeca ngigura ngari ya matatu thutha wa miaka 2 hakiyumiria mundu akiuga ngari ni yake roni ni rwanenehire ni rwaremire kurihika tondu ndehokete ngari iyo
riu njike atia Bogwa ngoria kiuria kigima ugithie kugura ngari ri hari andu metagwo hari andu metagwo KRA Kenya Revenue Authority Registrar of Motor Vehicles aba confirm chases ni ya ngari iyo engine number ni ya ngari iyo no kienderio ngari niguo njiraga andu kugura ngari tikugura magate nduka-ini there must be paperwork na kire uragura pole sana niguo gwakwa hapeneire no mundu agiukira riu njuge ngari ya Bogwa mobini yakwa ikiri yakwa na njira iriku na twagire na process ya kugura no kigura ngari warikia form 4 wa hero certificate warikia university wa hero certificate na yo ngari ukira no nginya heo rogo buku ina particulars ya ngari iyo tiga kwirwo atiriri oya ngari de hai oya ngari yo muya tukwanjia gucenjagia maratathi no kanetikire kuoya ngari utacenjeirio maratathi rigoka ritwa ria kuro buku-ini kanetikire ni acokerio I'm employed na I'm 22 years I earn for 40,000. I want to save 20 every month. Amazing. Amazing. At 22 years, you don't have a lot of responsibility. Congratulations. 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 Okay, gegereria ya mani yagiuka sako akigata okay, how can I invest in shares? Tanitocoke kugia shares. How can I invest in shares and come dividend? I need advice. Kio anyite come dividend na ngene ndire come dividend tugiria atiriri ni mbere ya kambuni ndekirite dividend ciayo ri aria makuguragira shares metagwo brokers metagwo stock brokers kuri kambuni nyingi guko na thimũ cia kwendia shares by the way ri mundu athiaga kamakora ukahigura nyama itagwo CDS account ira uri gitradaga nayo huo ne kuga atiriri ni mundu acarie broker tondu kambuni cia broker ikiri kuo nyingi muno uthii muikare thina mu discuss nao ugewe na mbeca ciganona no mere makuguragire cia muthemba uyu na ni mago ni atalamu ni magugutadiria nigetha wakiona gakiri orona kuringana na maratwarithania nao thini wa thoko ya Nairobi Securities Exchange na makao mari professionals na makao na kindu gitagwo kumenya meno no ugi na utalamu wa kumenya ni cia iriku thini wa bururi uyu witu igukora igikuhe kindu gitagwo return utaguta mbeca ciaku niguo riu tutigitirihe fiu na niguigite toro mundu namba no tutirihe fiu tumucokerie ngatho nigucokera namba yakwa ringi 0713 02 0000 na wabici ciakwa ci haria Kasarani twi nyumba imwe na bengi ya Kenya Commercial haria Kasarani twi 4th floor haria Kasarani ngatho ni ngoragwo CBD ngoragwo Central Business District haha Monrovia Street Kenya House Complex namba yakwa ya thimu ni 0713 nayo ni ya wabici 53465 0713 53465 ni wahura thimu ni ukwamukirwo na ni gutaririo tungigeka maundu maku wa gwiciria mahindo na ni tugubatara mangi na maingi tondu ciuri ikiri nyingi muno maki thank you muno director wako gwitwo Mary na timu yothe cegenda kiri haha na ngwiciria ni agithoma maundu maingi muno producer wakwa witagwo Jose thank you so much ni timu yothe na crew iri aruta wira utuko kwibanga ikoragwo show iri ihingaga kituo na ni njui ati no muguthi na mbere na gukenera umemerekia witu tabarira eno ni cokagirwo every Thursday kuma thaa 5 cia muthenya nginya thaa 6 iri YouTube Kameme TV Kenya haria live neho kuo yuma ungikienda kuria kiuria hihi ri no ukihuthire through muthoni wa Kefas na ni ngukituma uginyite uteithio uria ungiko ugigibatara wigie maundu maria twakiaririria ndi mwendete muno timu ya kwibanga na Kameme TV I salute you aria me WhatsApp ini itu ni ndiramuona na ni tuguthii na mbere tukirumagia ngwataniro tugitambura na God bless you gena kiumia kega Ngai akurathime tugacamania haha Sunday the same time same hour thank you so much asante